ndamugeithia ndwa kirima kia Mount Kenya na tondu ni ndimuheaga uhoro rimwe mukaigwa ta ndirarota ta rekei ndimuhe analysis njikite muthenya wa ira na umuthi uhu President William Samoei Ruto athiete kana arahuthira diary kana ibuku rĩrĩa rĩahũthagĩrwo nĩ Moi, President, the late President Daniel Arap Moi, rĩa kũgayũkania andũ nĩgetha mahote kũmatha. Athiĩte ndayarĩ-inĩ yake akona strategy iria ciothe Moi ahũthĩrire, na nĩcio arahũthĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Back in 1990, Moi nĩonire maũndũ marĩ maritũ mũno, makirehwo ni muheshimiwa wale wa Kiharu, the late Kennedy Matiba. Kennedy Matiba mali na muthuri wetagwo Honorable Charles Robia, aria marehire multi-party system thiini wa parliament tondu ni monire wathani wa kuigio terwo. Koguo makirehe na makiuga ni mekwenda magarurirwo katiba na magarurirwo section 2A ya constitution ya bũrũri wa Kenya, which nĩ yarĩ na thĩna mũingĩ mũno, na bũrũri wa Kenya nĩ wagerire ihinda rĩarĩ rĩritũ mũno. Koguo Matiba akĩambĩrĩria campaign mena Robia na andũ arĩa angĩ othe marĩ nao makagarũra nĩgetha kũgarũrwo katiba. Na rĩrĩa mũionire ũhoro ũcio nĩ kwarehire mbara nene mũno, na andũ aingĩ magĩte mĩoyo yao. So many people, young generation, lost their life, including my brother ũrĩa warĩ mbere yakwa. Na noguo gũkinyĩte hĩndĩ ĩrĩa JC marendaga kũrehe liberation ya bũrũri witũ, nĩ marateire mĩoyo mĩingĩ mũno, na nĩ mũracuhundire ũguo, na nĩ mũronire ũguo. Tũcoke back in 1990. Matiba makinyitwo, makihingirwo na makiagithio kiene. No maũndũ macio no mathire na mbere kinya Moi agĩtĩkĩra kũgarũra katiba back in 1990. Na arĩkia gwĩtĩkĩra kũgarũra katiba thĩinĩ wa section 2A na gũkĩgĩa na multi-party system, Moi ndatigithĩirie hau. Moi nĩ amekire sure atĩ nĩona tondũ Matiba na Robia nĩ mamũtwarĩte ya kũigana na nĩ maiguĩkaga mũno mũno thĩinĩ wa Mount Kenya region, Moi akĩhũthĩra ũgĩ wake tondũ arĩ masters of politics. Moi agĩcaria akĩmenya atĩ thĩinĩ wa Mount Kenya region na broko yao mena kura nyingĩ iria ikũhota kũmũtwara nja. Moi akĩhũthĩra tactics ĩno akĩmenya ekũgayania region ya Central Kenya, amĩgayanie icunjĩ nĩgetha ahote gwathana na mĩaka 10. Moi akiuma hau akĩmenya Matiba nĩ wa Murang'a na nĩ araiguo nĩ andũ a Kiambu, na Kiambu nĩguo kũrĩ andũ aingĩ mũno. Agĩturanĩra Murang'a na Kiambu akĩmenya matigwo na Matiba na Robia. Akiuma hau agĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ magĩthondeka kĩama gĩtagwo DP, na andũ arĩa mathondekire nao na ndikuga nĩa nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, magĩthondeka kĩama gĩtagwo DP, nakĩo kĩama kĩu gĩkĩoywo nĩ Mwai wa Kibaki. Mwai wa Kibaki nake agĩtigwo na Nyeri, agĩcoka akĩheo Mĩrũ tondũ Mĩrũ nĩ aingĩ mũno, agĩcoka akĩheo Laikipia. Ciama icio ciarĩ igĩtenania Mount Kenya igĩthira. Moi ndatigithĩirie hau, akĩrehe mũndũ ũngĩ wetagwo Wangũhũ wa Ng'ang'a, Honorable Wangũhũ Ng'ang'a, warĩ wa kĩama gĩa Kenda. Ndarehe Wangũhũ Ng'ang'a, akĩrũgama nake president, nake agĩkua ciake agĩthiĩ nacio. Moi thĩinĩ wa mwaka wa 1992 ũkĩgĩa by election tondũ yakĩrĩ hakuhĩ, na Moi akĩhotana na agĩtuĩka president rita rĩa mbere thĩinĩ wa mĩaka 10.
ahotana tugithio guo tugoka kinya 1997 1997 moi todore masters akigayukania ciama nyingi muno makiria agicaria ciama ingi kinya ikambaini kwari na kiama getagwo SDA Social Democratic Party yari ya mundu wetagwo muheshimua Giro na ciama ingi nyingi muno moi akiingira wa keri miaka ikumi igithira niguo Kibaki athurirwo President Ruto arahuthira the same diary, the same tactics, the same strategy kugayukania andu a Mount Kenya region akona Kiambu tondu ekoragwo na andu aingi ni 2.5 million ekunyita mundu wetagwo Kimanua Ichung'wa anyite wa Muratha anyite leaders aria angi amaturanire hamwe acoke oime hau athiä kå ndå getagwo mirå oya kidiki na andå arä a angä akarä kibiuki amaturanä re hamwe ä yo nä rinjoni ä mwe ta kena ndå koe agatiga må ranga agatigwo ä burå tä te tondå gå tirä må ndå agatiga gacagua na nä kä o gacagua aratwarwo nja nä getha nyä rä ä korwo ä ika hamwe na rekipia na Nyandarua kwä cio ciothe agacigayania oro wanyu ugathirira hau mucoke muge ni mukahotana mwaka wa 2027 huhairuhe no gukorirwo ni mugetikira gukorwo mukinyitana na mucaria andu mena mitwe miega na mucaria andu soba makamuhe utaro na mwitikire gukorwo munyitanite na we one solid people, one solid men, one solid vote, you make it. Ogwo niguo ndamwira ta mundu wa Ngai, mundu uhoragwo na ritho ria Ngai, mundu wonaga kuraihu, mundu umenyithagio maundu utuku, nikio ndiramutarani. No mwaga gwika uguo no mukahu no mukarira na no mukariva ciara na no mukaruma ciara inyuwe andu a centuru iyo niyo njira ya President Ruto arahuthira the same diary with the President Moi, the late President Moi. He has used the same diary, the same statistics, the same system, the same method, and he will win 2027. Ogwo niguo kuri na ni ngwenda mwiciria muno uria mureka inyuwe andu a Central Mount Kenya region na mucoke thiini wa barangi nyugo ndamwira muroreka noguo ndamwira niguo kana tiguo ogwo niguo kuri noguo niguo kurathii noguo niguo gugathii no riria mukanyitana andu a Central mwina 9.5 million votes murabatara ndurire igire tu murabatara andu akuma western na murabatara kuda andu akuma northeastern then you still through no mwaga gwika uguo leaders anyu maga guthikiriria leaders anyu mahuta teini o ogwo noguo mukahurwo na njugu memwe na Ruto no agacoka 2027 mukiendaga kana mutekwenda ngumuhe na uhoro because it's a bitter truth and I must tell you because I'm a man of God. Ado a Central Kenya. Lagumiai, kamuira demure heri eiki. Yenye nungata ya Ngai, Simon David.